mutumia wake mathi na akiaria na akira president uria kwenda thutha wa kiumia kimwe akiganda na tukirwo ni aganda na governor kiaria wabadilisha na senator na maitu mwega na MP ndimucokerie ngatho ni uria muratungatire muthuri uyu ari thibitari amukirai ngatho ciakwa niendi kwenda kwaria maundu maingi uhoro ukonie andu aitwa mau mau andu aingi ni maragia thitho cia mau mau no maticingimenya